Atĩrĩrĩ, mũgacarĩria Mũgĩkũyũ gĩtĩo gĩake. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou nĩmonekete maya gũcenjia mwerekera wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria mwĩgariũrĩre waguo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mbica njerũ ya gũthima na icoka gatagatĩ ka ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa wacokire kũihũria ithenya rĩake Professor Kithure Kindiki nĩtanyĩtwo kwĩyumĩria amu mbere ya gĩthurano kĩu erĩ aya nĩmehĩtanĩire gũgatitimũrana. Gwa kahinda erĩ aya matikoretwo makĩonana ritho kwa ritho makĩgeria kuonania nũ ũrĩ na uge kĩrĩma-inĩ, no thutha wa moimĩrĩra ma Ol Kalou kũrĩa kĩama kĩa DCP na kĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua atongoragia kĩaiyũkirie ũhotani mũnene, rĩu Kindiki nĩatangathĩte gũcoka magomano-inĩ ma njĩra na kwarĩra ndama ciake werũ. Agĩthiĩ na mbere na kwĩbanga werũ, athathaũri a maũndũ ma kĩũteti nĩmathiĩte na mbere na kũgereka kabiro imwe cia kandi iria Profesa arĩ na ũhotekeku wa kũhũthĩra, no mbere ya hau nĩkĩ kĩraritũhia thabarĩ yake? Kindiki ndaĩ ũhoti wa kwarĩria mũingĩ na megue me convinced. Ĩyo nĩ ĩrĩa na kĩthũngũ ĩtagwo charisma. Ni ũkaringanithia mĩario ya Rigathi na Kindiki makĩarĩria mũingĩ nĩ ũkuona ngũrani ĩvo. Kwĩna mũndũ arahota kũgendania na ũrĩa andũ marenda na kwĩna wĩngĩ atarahota. Oho maugĩte njĩra ĩmwe ya Kindiki kwĩhonokia nĩ kũgayũkania kĩrĩma maita merĩ, ndereti ĩrĩa ĩtumũrĩte mbũkĩrĩra nene, no kĩũria kĩnene nĩ kana rĩtana rĩrĩ nĩ rĩkũiyũkio nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Mũbango wa mbere nĩ kũhĩtũkĩra mũrata wake wa hakuhĩ CS Ruku, nĩwaiguĩte akiuga kĩrĩma nĩ kĩgane andũ a Mount Kenya East nĩ makorwo makĩũngana kĩo ngũrani, na nguga ĩyo nĩyo kandi ya mbere ĩrĩa angĩũka nayo kũ consolidate kana kũnyitanithia Mount Kenya East ĩkorwo ĩ thutha wake. Kindiki no akorwo ena ihinda iritũ gwa kahinda gaka. Wa mbere tondũ o ũrĩa twakorwo twaiga nĩ atĩ kũgayania andũ no gũkorwo kwĩna ũritũ, nĩ ũndũ tondũ kũgayania gũbuatanaga na resources kana gũbuatanaga na mbia, na tondũ gũtirĩ na mbia irabuatana ona kwagayanio East na West rĩ, nĩ egũkorwo na ihinda iritũ rĩrĩa egũkorwo akiuga atĩ no ende kũrũĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa gũkorwo e deputy, kana hihi no akorwo e deputy wa mũndũ hĩndĩ ya gĩthurano-inĩ, tondũ already andũ nĩ maraiga atĩrĩrĩ, andũ matirĩ maretĩkĩra kũnyitana na ũtongoria ũrĩa wĩho thaa ici, hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragerera. Kũritũhia mathabu ma Kindiki ona makĩria nĩ rĩtana rĩa atongoria amwe kũrĩ President William Ruto makĩmũria gũteanĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩũteti kuona ndarĩ na ũnyiti mbaru, nao atongoria angĩ a kĩrĩma makiuga Kindiki nĩ aremetwo nĩ gũtongoria kĩrĩma. Ona East ĩyo Ruku aratinda akĩaria ũhoro wayo, ti atĩ we are doing very well there, tũrĩ ona gaps, tũrĩ o thĩ na tũrathiĩ thĩ tondũ nĩ tũraga gwĩkĩra ũtongoria ũrĩa ũrabatarania. Andũ magaikara maobici-inĩ, magaikara kũu, tũkaga gũthiĩ kwarĩria mwananchi. Ona kũrĩ ũguo, ica ikuhĩ Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa ũkoretwo agĩũkĩrĩra Kindiki na njĩra nene nĩonekete akĩhorohia mbara na kuonania ũhotekeku wa erĩ aya kũrutithania wĩra. Profesa Kindiki ni mtoto wetu, anapangiwa sahi, si ndio? Na mimi ndio nimefurahi Profesa, you have started making peace with your people. Ndio ukipata shida hapo mbele upate pahali ya kufanya nini? Ya kurudi. Gĩte kuga atĩ nĩ arakaribisha Kindiki nĩ mwana wao, na ana mũthenya ũcio nĩ waiguire ndamwĩta Soprano, amwĩtire Professor kuonania nĩ arageria nake kũmuonia nĩ mũndũ wao na mabatie manyitane na nĩgetha kĩrĩma kĩthiĩ kĩ vamwe. Koguo going forward mau nĩmo maũndũ marĩa maĩrĩ nĩona Kindiki angĩgeria gwĩka. Thutha wa mũingĩ wa kĩrĩma kuonania gũkaga gũkanyita President William Ruto mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, kwaya gũkorwo President nĩ arecũrania kwaga gũkehoka gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa kĩamũheire gĩcunjĩ kĩnene gĩa kura gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku na matua make ma gũtiga Kindiki ha. Hau President Ruto no amũre kana no atue itua rĩa gũthiĩ 2027 atarĩ na deputy Kithure Kindiki ta deputy president wake, no ti kũringana na niĩ angĩrega kũthura Kindiki no nginya akathura mũndũ ũngĩ wa kĩrĩma, na nĩ ũndũ wa itũmi icio nakwĩra nĩ atĩ Mount Kenya kwa ĩna economic influence nene na nĩ wĩthagĩra kwĩna influence ya kana kwĩna kũrũmĩrĩra wĩthire nĩgetha andũ arĩa mena indo ciao makorwo me hakuhĩ na ũtongoria nĩgetha ivote kũmenyererwo. Na no havo ngũvere mũfano wa Raila Odinga in 2022. Atĩ ona akĩendaga kũ ona akĩmenyaga kĩrĩma gĩa kĩthiĩu na Ruto vĩndĩ ĩyo bado no athiire na deputy president wa Mount Kenya. No nginya akorwo agĩikia nja maitho-inĩ nja ya Mount Kenya, tondũ rĩu ũkĩrora rĩ, Mount Kenya ona ũrĩa harĩa tũkinyĩte thaa ici rĩ, nĩ ta already ĩbangĩte ũndũ wĩgiĩ ũtongoria. Ũguo ona gũkorwo akĩoya mũndũ ũngĩ wa kuma Mount Kenya ndĩgũkorwo na effect nene kũringana na woni wakwa, unless akorwo akiuga atĩrĩrĩ, he ũndũ ũgũkorwo ũcenjetie kahinda gaka gatigaru. Gũkũ mahinda magĩthiĩ na mbere na gũkundera mbere ya gĩthurano kĩnene, matua marĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki na President William Ruto magũtua nĩmo magũcora wega mwerekera wa gĩthurano kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.